Hakuhe kiumia kimwe thutha wa uria wari minista wa mathako Rashid Echeza wikiogono agekuruhanio na ngukumio ya shiringi bilioni 39 riu uthuthurio yo uroneka kuoya mwerekera mweru wabici ya munini wa mutongoria wa bururi ikierekerio Ndurumeni. Kiroko kia umuthi maabitha kuma ruhonge rwa uthuthuria ni megwikinyetie wabici-ini no kuria makuire bica cia CCTV niguo guthuthuria kiria kiahanikire mbere ona thutha wa icera ria Echeza ria ndagika 23 wabici-ini cia munini wa mutongoria wa bururi. Oho ni makuire bica ingi cia CCTV iria cioetwo thiku nini mbere ya icera riake wabici-ini no niguo kurora kana ni acerete ringi hau kabere. Maya magithiaga na mbere muruti wira umwe hamwe na afitha wa ugitiri wa wabici-ini no ni mahungirwo mahuri umuthi riri na wangi matanyitwo gukorwo magiathwo gwikinya wabici-ini cia uthuthuria niguo kwandikithia ndumiriri ciao. Echeza hamwe na Ekuirwo angi atatu marakinyitio igoti-ini muthenya wa ira makigomerwo ni thitango 12 ari hamwe na kwigwatira kigina na njira cia maheni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngena, WABICI-INI.